waigua mururi ucio ukamenya ni hindi ya tabarira ya Kimuri. Tukamugeithia muno na tukamunyita ugeni muno. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Togo Michael Jega witu mwe muto manjetaga Jega wabo yo muthenya ni juga ni thayo tondu ucio niguo twagire ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Aruma. Chabaira, good morning. Good morning, Ngoreo. Joho wega. Toria Jesu na aria kure. Ni undu mwega. Wakiri ndugu zaidi. Nina nindi na kauru. No gawe. No thayo. Na afitha borithi ni akenu kundu guothe mari. Ni aturugire akauburi akauburi a jiji Kagombe. O makautaga wira uria marauta. Nyumba ici irako. Ona cio civil servant mahe priority ona. Tonda kwirire twaragia na mundu munene muno. Ndio kan inspector ka by the inspector kuma ko furu guthiaga ate kuma ko furu guthia sergeant. Kuma sergeant agathie senior sergeant. Senior sergeant tugathie inspector. Chief inspector rumagithi mathiete ugo ranki ya ciambatite. We ndina kondoria muthuri ucio ranki yake no anjirire house allowance ne ngiri 3. Taru kwa muhiano na tagwa Kagombe ungihe mundu house allowance ya cirigi ngiri 3 ri hihi angikorwo agikombora nyumba iriku no hote gwikara na family yake ona gwakagwo nyumba icio niguo security njega iko njega iria Kagombe maretagia muthenya wa ira ri andu cio no nginya maikare mari andu akenu gwakagwo nyumba ici ngoro cio njega ngirihaga ngiri 3 ri ndio ni rent to own kanona ikorwo ni akuya ici ngiri 3 oige gwenda ici ikorwo ici ngiri 3 ri ndio no agithambire hau na thamira na family ona iko hakuhi na magiro ni mako onio maranengerwo kiria kiu no maranengerwo gukagia na block cia affordable housing dedicated borithi makanengerwo house allowance yake gakorwo ni rent to own rent to own you know. So anyway nejo Kagombe no araigua ni araigua ni tukwenda tuikare na by the way na agutwira ari employee number ke guku kwa RMS Aroma 12 Njenga kamwari ga kenda Aroma 12 kamwari ga kenda eroiga wendani wanyu ni ukoragwo ni uria utari wa uhinga uthuragai undu uria wothe muru naguo undu uria mwega mukiugurumagie endanagai mundu na uria ungi muri na wendani ta wa ciana cia ithe umwe na mundu ni ateyage uria ungi gukira we mwene mundu ateyage uria ungi gukira we mwene na mundu ni ateyage uria ungi gukira we mwene ni kiugo kia mwathani muthenya wa mothe na ngakenyita ugeni Mwashimwa Jiji Kagombe. Very good. Riu woka guku ri. Yes. Ukogagera title employee of Raw Media Service. Riu na amya ndagwa. Wale employee namba ke? Riu ni dia yukita tene. Dia kire magana mere ma 75. Gotire. Dali wa gatene. Olia. Ugo ndona na adwale othe ndoka ona kuma hali gate ni ndakora George Collins adwasi othe magana. Weno ngiri, weno kwendo ngiri na kanyamu. Magana mere. Ithu tukire magana 6. Na woka muthenya. Kabe urokire liwe guku. Kagombe. Kai we huro urokire li. Kagombe no amenya we. we wamenya rangi wa matonyo turi ugo. Karibu sana. Asante sana. Na nigatha muno gucoka bururi uyu uringi. It's always a pleasure gukorwo guku tondu ni ngigwa ndirio mucie. Uko ni kuonderereire. Aha no kihumo gwicianio na kamotoka gakwa kambere kaumirio guku. Kugo baitha kale ga Subaru ni kale ga Subaru kabla kale KBU na twala ka twali dia muti bwana dia ukaigia kile ndo mahu ani kale na kaudugo we kala ba kale ka black kale hugo na kudin kale gatha kugo kaira to mauru tutune na barachi akinya kugo musio uri ne jigua de na nostalgia na ndigwa de na kaudu kega na gwitira ukoro guku kugo gagikena ndatuka guku guteretanga na Roledi Inooro TV nigetha turunge ndeto iria citwigie na ni mungenagia mwena mundu witwa Njenga ha tondu wa kuhinguraga andu itu maitho tondu kahinda karia kuretwo ho ciacari
ni gukoretwo gukiariririo maundu ma maheni na twatwikire bururi wa gwitikira tugwitikira maheni na utuika ni guona kirikano ni kiuga no ukage ihinda ria anabii ya maheni itondu ru waigwa maundu maria maragio kaigwa uyu ni arugo maundu maria mekuo ni maratwika maundu ma kuhingica bururi muno. And by the way ni hakinyita handu na ni njio na nyuni muonete mwakinya handu karigwo ugwitikia itondu information taru umuthiri taru ni igweta muthenya ugikora atwikaga mundu akauga ati kwina gikuo kia mundu ugatuika ukaigwa andu makiuga ati mwirore ati niki kirathi na mbere hau Lee you saw that thing last week yeah so it yeah ru mwananchi kana muraia ri akarogwe mutukanire tondu ndeto ici wacigua ri uyu ni araugo uyu akaugo uyu ndorame ugwitikia no ni hakao hewega tondu riria andu a media kana memerekia mwatwika mwena uigiririki no ndu ria wauga itwikara tuikara ugakimenyeka horo cio wari wa maheni kana wari wama ndu andu makagia na gwitikia magoka kurora uria Nderitu arauga na uria Maiko arauga tondu nio maheana uhoro ria wake we wama tondu ru twagire na anabii aingi muno maheni and you are the only source of truth na koguo ni ndimwire nimuganagia tondu wa kuiga wigiririki because we need that to tell people the truth. Tutaranya dereti jegate ke housekeeping entrance ya Kenyatta Road todo haha ri kuna solution todo hado we na Bungere hewe Jiji Kagombe na Koiburi na George Koiburi I know hado haria entrance ya Kenyatta Road ni du ni hajiriri he kaundu kanini na kale kaundu kega muno no na thaici no kaundu kega todo oria bururi radio ikuragari tene tumaga gatundu tuthiete Nairobi na waigira ngari gatundu okanagara tondu gutiako kundu kugigwa guthi kukwari githaka riu ni gwakigeire andu magigia kakuni ukiwe na guku mwikoragwo na kuria guikarite andu kuria a Keys akuria Hard Rock ukingi handu kundu ku kugu ukigia na necessity ya ukorwo hena ruti ya matatu hau but now handu hotia bangirwo na njira njega tondu ona andu acio na ni aingi me hau ni andu akwari ni andu akwa akuria gatundu nio marutagira wira hau na nio marutaga na matatu icio ri ninyona me exposed ona wene handu hau hangi ukona kirori muthenya umwe no gike hathara nene muno kingi igari ingiuka ageburiki kana ndu wa muthemba ucio no ni tukite hau na tukageria kwaria na ni njui ona andu akiwanja kiungimuria nimeukwira a balozi me hau ngimuria nimeukwira ni tukite hau Maria Police na mundu gwitwo Mudini hindi ingi atwageragia kurora kana andu a Maria Police no matutinirie ka part hau acunje ka bara tuthondeke stage a proper stage iri korwo na exit nigetha hau hatige gukorwo he na thigithigi yo icokete gukorwo ho na jam na ni wonete Mbugua na iti wakwa ni twaritie na mundu gwitu na PS Mbugua no ruri wega no ukwira ati we ni wame turi ona mathina ma kigina na koguo project ijeru tondu nami ona project ide guru tondu wathi kundu yo ni project ya farafara tondu hau no he ukifatara o mbeca o kahofa we o milioni 100 ciroretio 100 ugakimenya turi ona gathina ga kibeti koguo ni tugufatara gutia kwenda redesign kwenda redesign na hetho mbeca so we are in talks with the PS Mbugua na ndoma hana no ngumwariria ringi na ni ukumutwara ho na ni ngumutwara ni ahoi ume Mbugua ni aragitwire kuria Kiambu kuguo ni area ya Kiambu ni orari munene wa kera hau mbere kuguo ni area twanari horo waho na ni njuhi ni record about it. Asante no wega yanageria kaya ona nginyagia twakeria maundu macio ningi tuna wakiri Steve Mbugua wakiri karibu sana thank you uri ho nanda kana guicoka guku turatiganire turakuona igoti-ini mwena ndegwa nji ya kwirira raba gutiga timu ire ya banga ground na igoti join koguo no makaingira acokire nigetha teithĩrio horo ucio turakimikire application though charges iria cirarehirwo ni charges very baseless charges tari na any sagi holding water in law na nituraki objectire na kwa plea both Waitito na Morara igotire wereka hena ruling hiyo Friday rucio tha 8 kana nimekuya plea kama matigo kuya plea ni kugate kuya plea ni kumaanisha hiri othia igoti ni ugathomerwo thitango ugetikira mahitia kana ukaregai iyo ni etagwo plea taking kuya plea ni guthitango eni otawe oroya plea nduri muthitango muthitango kuguo andu acio ti athitange uthitange as of now meja na body na undu uria wa bata makiri na ati nturano ni very clear that state irenda tu okuma okuhuthira system ya criminal justice system
intimidate na kuoppress andu tondu to be honest wathoma statement he charge sheet ira tathira uthomagirwo ina mahitia ma ndio na mura post guko rikoragwo na offense iria wikite na particulars of the offense na those are requirements ya kiwatho no mwaka ni particulars of the offense nigetha tabarira ira ra explain mahitia maria wikite ikorwo ndiraringana na mahitia then hatikena mahitia riu tabarira ira iho gakora ni andu maraheanaga maoni mao tau kona waititu araheana maoni make na hatiri mundu aragwetire atira complainant murara arerwo nake ati ni aheanite statement ati defamatory in nature ukamera the option na dira ku discuss the whole igotini kwina options ingi mundu angibasu na tora hope igotiro cio ni gato he mwerekera mwegega ya na ruling kana me kuria plea na matikura itago ya ojurie tu no wega ukimenya itago ya defamation ni ndagiro uko ina complaint tondu watho ni ukoragwo hena principle ya kiwatho yugaga ati mundu agirwo gupasu option iria iho ingikorwo ti hena option ingi ikorwo hena thitango ina civil option na criminal option then uthiaga for the civil option na nikiwa ko mundu cio ara claim ati ni defamatory ria uthira ngimagweta marito ha agirwo gupasu that option no agikorwo ni aigua hena criminal element ikotora kiwaga complainant ekirwo ria wagirire utiga complainant ni ikorwo ni aretikira ni complainant ni andikwo na complainant pero complainant ni ngania ni ruto ko ni ruto complainant ni andikwo naga ati through the ODP itajira tele kuna a young generation jegada ajirire ati ithu twahetwo kuone nderu no kagombia kiri okuo ni ni kora ukora munene ni kora we ni kora gworegetwo ni nderu ikwewe girio ke ni no enda kuiga no ni chikare gathira kido tisha gutumirero kuna andu barathio bagatumirero acha ndio tareire buere kagombe yes twina gitumi gia gwita wakiri Njenga na wakiri ni tondu wondu uria wiku riu riri tuturaga tukiguaga ni gukugea na impeachment ni gukugea na riu ndeto icio ni irareho hi Kagombe kuri maitu wiku ria tahitura rimwe ria Gatundu South yes tahitu itura rimwe kuitura he thoko ina hau itagwa Nyamatwe Nyamathobe ndiri gwakwa Gatundu South no hari gagatauni kangi gwikuru gwetagwo Ituro gakure Kiganjo gwikira ngari Ituramiro one gaitura Ituramiro ni ria ukeni hari mundu Ituramiro by the way ni kuria miro yaturagirwo riu gwakwo na nyanake cia guturamiro cietagwo Ituramiro ni horo munene tatwira tiriri twiha tondu umuthi twaragia horo igi tari state of the nation yes riu tha ici ri nderwo ukiuma haha werekeire bunge na turona kuri na uria speaker riu hari mundu utanona tatwira kurathire atia ira speaker aroigire atia umuthi guguthia atia thiku ici turerwo ni Njenga turerwo ni mugwanjari ati speaker ndo acitindikithie 14 ri tatutaririe hau mundu itu niguo amenye wa mbere kuri mutaratara uria wikiritwo wa impeachment ya deputy president na gatiba kuma haria 145 kwabata nginya 150 kwekiariririo horo wa kuingiria president ucio in na ni situation nyingi muno gatiba ko erorete ona nginya katiba ni ko anticipated situation president agithurwo na akue atari arehitithio ni heanite nginya scenario ure kungithio ngiro haria 147 koguo gwe scenario nyingi ne kauga deputy president agiuma uria kungithi ko deputy president daliho na president daliho na deputy president daliho uria kungithie you know it has anticipated all those situations koguo wa mbere kiodu moro ni undu provided gatiba-ini ni undu wonetwo ni framers a gatiba monete no kugie na undu wa muthemba uriku na nikiona ria ndaigua andu miario kiario ugatuka kwina njama ya kuhagura munini wa bũrũri ngauga atiri undu heanitwo gatiba-ini mutingiwita njama undu ni undu mwandike iyo ti njama ni mutaratara ni kuruta wira ucio ni oversight ucio ni implementation ucio ni wira wa bunge ungirora tukihitithio uguo ni rugama ukoya gatiba na ukauga ni I have sworn to protect the constitution of Kenya ku ni kugitira gatiba ga Kenya gutikagio undu wiritwo ni gatiba ndugekike ucoke wikike otoria tugaga
ũngĩigua kwĩna mũndũ ũrahinyĩrĩrio ndaraheo haki ciake na nĩ ciheanĩtwo he gatiba nĩtũrũgamaga tũkauga aca wanona andũ magĩthiĩ maandamano mũndũ akauga twĩna haki ya kwandamana tondũ nĩ heane kĩ katiba-inĩ. It's the same thing. Twĩna haki ya kwarĩrĩria kũrutwo kwa deputy president tondũ nĩ ũhoro mũheane kĩ katiba-inĩ na nĩtũhetũkirie gatiba kau tũthomete na tũkĩ understand na tũkĩmenya ũrĩa kaugĩte hau thĩiniĩ na ningĩ nĩ ũkĩũĩ principle ya watho yugaga that ignorance of the law is no defense. Ignorance will be law but ignorance of the law is no defense. Therefore ngauga atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo harĩa nĩ wĩra wa ira kũrathire mũndũ gwĩtwo MP wa Mwingi West Kibwezi West mũndũ gwĩtwo Commerce Mutuse ararehe motion aramĩtĩbu arauga rĩu nĩ arogotete signature 291 na signature iria cirabataire gũkorwo cirogotetwo nĩ 117 nĩgetha motion ĩyo ĩrehwo metha-inĩ. Koguo over and above arabatĩte he almost did 200%. He did 187% of the required numbers. So with 117 being 100%. Akirehe speaker akĩoya motion arakĩmĩamũkĩra arakĩmĩgereria ikĩro iria yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgererio na rĩu ũmũthĩ nĩ tũgũ seek leave nĩgetha twĩke maũndũ ngũrani ũmũthĩ afternoon thaa thita we will adjourn for the purposes of discussing motion ĩno ya impeachment ya deputy president nĩgetha rũciũ naguo hwaĩ-inĩ tũgabanga ũrĩa Friday tũgathiĩ public participation kwĩ mashinani nĩgetha tũthikĩrĩrie time na ũnjĩtĩkĩrie Paul nĩ gũkũrenga tondũ ndaiguire public participation nĩ thio nyingĩ kwĩna time ĩyo thikũ icio ciheanĩtwo atĩ nĩ mũgũthiĩ public participation bũrũri mũgima na mũkorwo mwĩna time nginya ya gũcoka na gũthathaũra ũrĩa moigua na gũtwara motion na mbere. Thikũ icio nĩ njiganu tũngĩthiĩ tũngĩka adjournment muthenya tũngĩsuspend gĩikaro kĩa afternoon kĩa wakanarĩ nĩgetha andũ mathiĩ county muthenya wa gatano already kubange kũrĩa Friday rĩu muthenya wa gatano Friday o kũndũ ũrĩa tũgakorwo tũgĩka kũrĩa andũ magacemania kwarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ na public participation nĩgekwo o county koguo gũgakorwo na cikaro 47 andũ marĩkia gũikara cikaro icio tũgagĩcoka Juma kana Kiumia koguo tũsuspendete actually cikaro na indo ta nyamũ iria twĩtaga committees na maũndũ marĩa mangĩ mothe biacara ciothe cia bunge nginya mũthenya wa Jumatatu tũsuspend hau both national and international business. Twĩre atĩrĩrĩ tũgũcokera mbũkũ tigũkĩga wauga Kibwezi nene Kibwezi West. Okay. Nyoka. Yes. Nĩ atengemania motion nĩ ndereti na nĩ athomire thitango na marĩtwa aramũgweta we nĩ ũrekĩrĩte kĩrore nĩ ndekĩrĩte kĩrore purpose yake ya gũthoma andũ rĩ handũ hakuga atĩrĩrĩ second ciĩ haha nĩ andũ 290 no rĩu ararũgamire arathomire ndĩrathiĩ nduka ndĩracoka 290 nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩthikĩrĩria ũrĩa gũthiĩte ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ tondũ kwanakorwo na impeachment nyingĩ mũno ciana thĩgĩrĩrio ica ikuhĩ nĩ ũronire impeachment ya governor wa Meru ĩgoka ĩgathata tondũ nĩ kũrĩ tondũ tũngĩthiaga ũkaigua twekwo kũrĩa twathiĩ igoti-inĩ rũkaigua hau na hauma na ihĩtia na hau mũtiarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire hau mũtiarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire koguo mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩigĩtwo nĩ even subsequent legislation na legislation iria ingĩ ciumanĩte na gatiba nĩ atĩ mũtaratara nĩ wagĩrĩirwo gũthoma andũ arĩa macainĩte iratathi rĩu na by the way ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ iratathi rĩu ũngĩrĩcaina kũringana na standing orders citũ ũngĩcaina ndũngĩcoka kweheria rĩtwa rĩao ndũngiugũkwo ndũngĩricũkwo marauga atĩ anga ningĩ atĩ onakorwo nĩ macainĩte matira support ũrĩa kũrathiĩ tarĩu ndonete rĩrĩ aca rĩu ndakorwo ndakũhe ũhoro wa fake news tarĩu ndĩrokire mũthenya ũngĩ
ngona niĩ ngatumirwo kanyamũ kandĩkĩre gĩkĩrĩtwo mbica yakwa na gakandĩkwo mandĩko atĩ ũrĩa njugĩte na ndiugĩte. Ta rĩu tũrarĩ na Mwangi wa Kĩũnjũri hwaĩ ngona atĩ account yake ithondeketwo Facebook account kwa screenshot atĩ nĩ uga atĩ we nĩ arenda kũruta signature yake na nĩ maheni. Koguo nĩ ĩyo nĩ siasa rĩu ĩrekwo na ĩragĩkwo nĩ ũrakĩmenya nĩ maragĩkwo ũguo andũ arĩa marakĩenda gũgĩcenjia na kũtharalanisha ũhoro ũcio na kuimithia kĩene. But ni no nyende kuga ũhoro ũcio kwĩ mwananchi nĩ ũroneka ta kwĩna ta mwĩkũ arenda kwata ĩtondũ nĩma nĩ mwĩkũ na andũ ndũngĩũria mũndũ gũkorwo kĩigua thithi kaũndũ ta kau tondũ nĩ kaũndũ gatarĩ gekĩka hau kabere. No nĩ wega kuga nyũmba itũ nĩ nene na kaingĩ ona nyũmba itũ ona tarũ ithuĩ twĩna itĩrĩ mũndũ ũmwe angĩthiĩ eherio gĩtĩ-inĩ kũgĩa mũndũ ũngĩ woka na no mũndũ witũ rĩ still okay. Tondũ ona kĩũria kĩu no kĩoranĩtwo 2022 ũngĩririkana kũrĩa Karen kwarĩ na ciũria nyingĩ mũno nĩ gwatuĩkaga nĩ Kindiki nĩ Ndĩndĩ nĩ Waigũrũ kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ na andũ magĩikia ũngĩririkana andũ nĩ maugĩte marenda in fact rĩrĩa gwaikirio kura nĩ andũ kwa deputy president na the current president gwĩ kũrĩa Karen andũ arĩa aingĩ maikĩirie mũndũ gwĩtwo Kindiki kura atuĩke running mate wake. No for some reason president agĩikaria andũ akĩmaiguithia kĩrĩa kĩratũma one ta arĩ wega gũthiĩ na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ na akĩrĩ na itũmi ciake na tondũ hĩndĩ ya politics gwĩkwo na maũndũ maingĩ rĩ koguo ngwenda kuga korwo kuoetwo Kindiki hĩndĩ ĩyo rĩ no we tũngĩkorwo nake na no we ũngĩrora no we tũngĩahĩire no we ũngĩatũnyitĩire gĩtĩ kĩu kĩa deputy president. Na koguo rĩ na nĩ njĩra kuga hĩndĩ ĩngĩ andũ matige kuga ta Kĩrĩma tarĩ tantamount ta Kĩrĩma arĩ synonymous na Rigathĩ tondũ na ithuĩ tũrĩ wa Kĩrĩma ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũka hau no wa Kĩrĩma ona nake gũkorwo ona interest ya Kĩrĩma taborũgamire we arahũrwo mũno rĩu tũke rutire icio cirarĩ mbunge njengarĩ ciamĩkana tondũ wa kuga Kĩrĩma kĩnyitane mũkwa kũrarĩ handũ hamwe no ndaria no mwe wanyu ndikũmũgweta njengara njĩrire atĩrĩrĩ no mugĩte angĩkorwo Rigathĩ nĩ akwehera gũcokio Mũgĩkũyũ Mũgema. That is true. So ngũkũria atĩrĩrĩ well angĩkorwo rĩra kĩhũragĩrwo kabira rĩ mũrakĩrega gĩgĩthiĩ kũrĩ Wanga gagũgĩthiĩ Njoho gagũgĩthiĩ kũrĩ Mũcumarĩ. Aca nĩ wega tuge atĩrĩrĩ Ndĩritũ ũngĩamba kũrora rĩ tondũ gũtuĩkaga wega umana na kĩ tondũ no kĩũria gũtuĩkaga wega umana mũciĩ tũtingiuga Rigathĩ wa Gachagua arahũrĩrwo kabira peke yake tondũ agĩkwo akĩhũrwo nĩ ũkabira rĩ ambunge a Nyĩrĩ magĩkorwo makĩmũria kĩ tondũ matirĩ hau ũcio nĩ ũndũ wa mbere marona na marĩ nduĩrĩro koguo tige ũkabira andũ marona na atĩrĩrĩ maũndũ maya mendaga nĩnĩ na tugaga wa mwega wacirwo ta wakĩ ta mũru na maigua kĩhoto kĩingĩra Ndĩritũ rĩ ũkauga nĩ mahau nĩ ndo ĩtwo ndakũria atĩrĩ korwo arahũrĩrwo ũkabira rĩ ithuĩ agĩkwo tũgĩkorwo tũkĩmũria kĩ tarĩu niĩ no ngwĩre tarĩu reke nyambe ngwĩre niĩ nĩ wega kũheana ndeto ũrĩa cihana wakiri nĩ tũroka harĩ no kwamba tũramba kĩondo ground cia mbere nĩ irĩkũ ona mũndũ gwĩtwo Waihũra akorwo auga atĩrĩrĩ twambe twarie maũndũ maya mangĩtiga ũhoro wĩgiĩ kĩ tarĩu njĩtĩkĩria njarie ndeto ici tondũ nĩcio ciho tarĩu twĩ ngorwo ndĩ director kũrĩa kwa Macani na nĩ ũĩ mwaka wa 2021 ni ndarĩhetwo ciringi 26 bonathi na ciringi 16 cia mweri ndathurwo rĩ tũgĩũka tũgĩtua mbeca ici ciringi 32 na ici tũgĩtua ciringi 21 ici ciarĩ ciringi 46 ici cigĩũka ciringi 53 mwaka wa 2023 tũrarĩha ciringi 42 na tũrongerera ici irakinya 25 ciroka ciringi 25 na iria mararĩhwo cia mweri o kilo icio abonathi o kilo icio tondũ ũrĩa twĩkaga rĩ mwaka mũgima agĩkorwo watua kilo 10,000 rĩ ndũgĩtuĩte kilo 1,000 jano mweri wa mũgwanja tukamba tũgakũrĩha icio 1,000 at the monthly rate ya 25 shillings per kilo koguo ngũuma na kilo 1,000 ũkakorwo na 25 na rĩrĩa tũga bonathi tũkarĩha na ciringi 50 tũguo tũrarĩha rita rĩrĩ kũrĩa theta rĩ rĩu ningĩ o kilo ici rĩu 10,000 ciothe rĩ times ciringi 50 nona that is how it operates ũngĩrora nyamũ ici ciroka ciringi 67 tũroka rita rĩrĩ tũrarĩha ciringi 50
na ici cia mweri Mwaka ũyũ. 25 mwaka ũyũ iria rĩu tũtarĩhĩte iria tũratangathire ici roka ciringi 75 hĩndĩ ĩno ciarĩ 46 rĩ ndũonire andũ mena mathĩgĩ bara arĩmi a macani hĩndĩ ĩno cirarĩ 53 rĩ ndũonire arĩmi a macani na mathĩgĩ rĩrĩa cirarĩ 67 rĩ gũtirarĩ mathĩgĩ rĩu ci 75 kwĩna mathĩgĩ ukamba kwĩyũria nĩkĩ kĩratũmire arĩmi magĩe na nganja bara ĩno ĩraumire kũ na wamĩrora rĩ na tũrarĩ kĩmũrĩ na nĩraugĩte nyamũ nderĩte mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura thake clip ĩyo ukarealize ukoretwo deputy president akĩinsight andũ arĩmi a Gĩkũyũ ũngĩrora ũhoro wa macani aratũrire gũkũ atũheaga ũhoro wa ithurano cia macani na nĩũĩ twanaria ndeto icio akiuga no nginya andũ marekwo mathure directors ao wega na atĩ directors ya makamari mbeca cigana na marega kũrĩha mbeca icio maũndũ ma mũthenya Ora na wana director wa macani ona thaa ici ndi director na ngoria atĩrĩrĩ ndĩronaga mũndũ ũgwĩtwo chairman wa T-board na nĩ mũruna wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ no wakĩmũrehire ngoria atĩrĩrĩ ndamaigua makĩaria ũhoro wa ithurano o mũthenya tarĩ mũthenya ũrĩa arĩ kũrĩa deputy president arĩ kũrĩa Kagumo-inĩ nĩ aririe ndeto cia macani mũno na ũrĩa andũ megũthurwo na arĩa mategũthurwo no wiki inya rĩu irathiĩ gũthira kuma rĩrĩa gwatangathirwo rita rĩa mbere bonathi na gũkwenja kũgĩa na andũ maracina macani na gũkũ ũguo ndirĩ ndaigua akĩaria ndeto cia macani cia mũthenya ona ũmwe kuga mũrĩmi wa macani kĩrĩa kĩratũmire mbeca ciake cikĩte ithire akirĩte ũguo ta ng'ombe rwarĩte itumia ucio nĩ ũndũ wa mbere gacoka ngauga ũndũ wa kerĩ mũndũ ũrĩa thirikari-inĩ ĩno ũhetwo wĩra wa kũrora macani nĩ Mũgĩkũyũ nĩ wa kĩrĩma nĩguo ta Rigathĩ wa Gachagua ũcio nĩguo wĩra ũrĩa aheirwo wa kũrora macani kahũa na iria nĩ mũnene wa bũrũri mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ hau thĩ nĩ chairman wa T-board of Kenya etagwo Kamau wa Kahiũ nĩ Mũgĩkũyũ chairman wa KTDA etagwo Njerũ nĩ wa kĩrĩma kũria atĩrĩ andũ a kĩrĩma magĩkorwo makĩhinyĩrĩrĩka nĩkĩ agĩkorwo ũtongoria ũyũ nĩ witũ na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora interest citũ ithuĩ na kĩu ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ hekũgĩa mũndũ ũkũheana ũtongoria mwega nĩgetha andũ aya itũ rĩ makagunĩka indo ici citũ ciagĩa tondũ Mũgĩkũyũ witũ nĩ mũrĩmi na kahũa gake kangĩaga mbeca macani make mangĩaga mbeca na iria rĩake rĩngĩaga mbeca mũndũ ũcio nĩ wamuona guoko noguo nĩguo tũrorete gwĩka tũrorete kuona Mũgĩkũyũ guoko na Mũgĩkũyũ no guoko nĩ harĩa igua mbarathi ĩnyitwo nĩgetha ĩkinyĩrwo nĩ bunda ta twĩra atĩrĩrĩ nĩguo tũthiĩ kũrĩ wakiri njenga ndathikĩria mũno na ciugo icio nĩ mũgwetete mũno atĩ matiendaga Rigathĩ mendaga Kindiki kwarĩ na Ndĩndĩ na kwarĩ na Wagweta wa Igũrũ na Wagweta Harris Wahome nowe president deputy akiuga atĩrĩrĩ aca nyenda mũthuri wetagwo Rigathĩ wa Gachagua that's true ona rĩu thaa ici ĩkorwo nĩ mũkũmweheria rĩu ndũkuona president no acoke oige rĩu rĩ ndĩrenda Kagombe nĩtũgĩte na gĩikaro na nyambe kĩaga tũbatuge ũguo nĩ rĩrĩ tondũ nĩ kĩmũrĩrĩ tũkamũrĩka maũndũ mothe rĩ gũgũthiĩ atĩa tondũ Agĩkũyũ rĩu tauga either mũthuri ũyũ rĩ nĩ akũhotana aritain gĩtĩ kĩu gĩake kana ũrĩa kũhana no mũkĩsaini andũ 291 nĩ ta maũndũ mũngĩtue tondũ ũcio ũhoro ũrĩ kwanyu mugĩte atĩa tera andũ a Gatũndũ nĩ twambĩte kũgĩa na gĩikaro na president tondũ menye ũhoro ũyũ ti hĩndĩ woka na kaũndũ gaka no karĩhetwo kabere kau hĩndĩ ũmwe na president deputy arĩho aca wambe ũmenye he cikaro ikoretwo cigana ũna tũikarĩte deputy president atarĩho gĩikaro kĩa mbere kĩarĩ kĩrĩa kĩa mũthenya ũrĩa president augire ndekũhĩtũkia finance act na twarĩ hau nĩ wanonire gĩthomo twarĩ hau ithuothe tũkiuga nĩ twakĩiguithanĩria nĩ twakĩgĩte mũcemanio ũririkane hwaĩ-inĩ ũcio immediately after twarĩkia mũcemanio ũcio gũkũ State House nĩguo nake mũnini wa president oire gakero nake kũrĩa Mombatha twaririkana na nĩ mũririkanaga nĩ harĩ na kũria gakũria no wega biũ ona timing ya ũhoro ũcio rĩ na tũkakĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ NIS na maũndũ mangĩ maingĩ mũno kĩu nĩ gĩikaro kĩmwe kĩu kĩa gĩikaro kĩmwe tukĩgĩa na gĩikaro kĩngĩ wiki igĩrĩ after mũthenya ũcio tũrorete mweri wa mũgwanja actually mweri wa mũgwanja thikĩra wa iregi na deputy president ndokire na arĩ invited gĩtĩ gĩake gĩaikarire hau kĩempty koguo mũndũ marĩa marĩ kwarĩ atongoria Agĩkũyũ kana kwarĩ RPG kwarĩ cikaro ingĩ igĩrĩ mbere ya finance bill gũka kwarĩrĩria ũhoro wayo na nĩkĩo wĩigua tũkĩũria atĩrĩrĩ ti wega kumbĩkĩra andũ kĩhu tũtingĩũka haha njenga tũrĩkanĩre tũrĩ othe haha tũrĩkanĩre tuona wega nĩ tũthiĩ tũkanyua cai haha
nawe twakinya haha bara uhure kawaru uge twathi kunywa cai na mbeca tukuyite na ni maheni ona tuwe goguo tondu andu mathiete tondu tandu nyamwe igwetwo finance act ri yumaga executive niyo maturihagira finance act mutaratara wa budget ni ati yumaga gwi thirikari igoka bunge tugathurima tukona haha ri ni mwahuthira mbeca nyingi muno tutikumuhe icio uguo tugaki moderate no iko yumite kwa executive koguo bill gutiri hindi we deputy president na baigire in command ungithie after abunge make consult make consider okay umahure na duoketa pg ndugire hena mahitia kuguo weterire tumitware kwi muingi nigetha uthukie image eto kono akimenya akaundu gakora ugatha ici ni ugire ona cabinet akiuga muingi uthikiririo akiuga ko arigire kwaria niki gutari clip yake muingi-ini niki gutari clip yake muingi-ini mbere ya nyamu niki gutari clip niki kwina clip ya mundu maya mothe no gutiri clip yake akiheana mukana mbere ya bill kugwa tutanarikira hau ri to no tukurikira ri ukuroraga tondu no watho impeachment irathie through watho yes grounds iri heanitwo ni abunge ya 291 ni iriku ndienda kuraiva muno tondu ni ndevire makiheo mukana makarikane matiku comment muno about ko debate bill ino haha no undu uria we very clear na niguo mweshimiwa ataenda ku mention ni ati basis iria cirahuthika cia kuga ati mera ku impeach deputy president kiwatho they are just cosmetic na ndirauga uguo ta wakiri ni undu wake tondu ndira make reference to maundu makorwo magithi na mbere bururi-ini wa Kenya na wathikiriria bunge makiaria na makituhe dereti matura-ini maya mangi mararia makauga deputy president ni akoretwo agikoro involved na coincide andu a central region whether ni illusionary kana ni undu real incited members of the public kiuria kinene ni atiriri na kile mataenda gutwira ni atiriri between the deputy president na mutongoria wa bururi uria we in charge and commander in chief of the defense forces na rugamiririe all the dockets of this country ta commander mundu maria akoretwo agika maguthi mugaru na gatifai inyue ta bunge mutirona mahitia mutiroya ikinya ta bunge ku deal no horocio wa ku ensure ati ni turamu hold accountable tondu wathikiriria all the parliamentarians maragucokeria kiuria kimwe tu ati munene wa bururi matiraiguana na deputy nikio turamweheria anikio mararehe this frivolous argument cia kuga ati ni twenda kumweheria gitiri ndiri ha kumuholdera bill for the wira ni deputy president o ndira murugamirira no ndenda ku understand go point it very clearly ati hena a lot of hypocrisy from a members of parliament thaisi ni maenda gucenjia procedure ira meko debate motion ino which they want to include a section ya magena muthenya mwa gwika public participation kiria ukeyuria wita mu Kenya ni ati public participation marameka ta a public relation affair a cosmetic issue kana ni undu maramba gutareria a Kenya mambe ma understand bill iroka na maundu mariko ma demonstrate kuya Kenya mambe ma understand tondu Greek Supreme Court dia na decision ya BBI yari very clear on what public participation means na abunge aitu ni makoretwo for a long time makihuthira kanya ga misuse term public participation ku mean baratha ogeta group ya andu aria ni aratahuka na ni supporters aku magaikara gite-ini kiu kana ogeta andu a itura riaku na drama educate ku understand niki kiraririo no kuhuyuka kuga gathe athii kana rigathe ikare so uga notice ati opinion ya andu kana maoni ma andu ba meko makiheanwo kana akenya ukorwo magitibwo ideas ciao even across on regard to the issue on the table IC ndirakorwo incorporated na tuonire horo cio ngina hindi ya finance bill akenya ni matoimbirire maoni mao ona kiama ngina gitu kia LSK tondu maoni maitu kwi parliamentary committee no wathi kurora the final product iri rareho ko discuss at the plenary no decision ni matua mangi mamekirwo kundu kungi na matira incorporate maoni ma muingi tabotiga finance bill tatuika tuakiri na weriganiria hanini affiliation yaku ya siasa na mbeo njithi tarora thitango icio ri ingithie mbere ya high court torora rugamagirira nake niki
no iko ithio tondu weheretie ndugu ya president na munini wake ri rhetoric rhetoric ndiria wauga one of the grounds ni ati hena ethnic mobilization ni na one of the bases urahuthira ni ati someone gave a metaphoric metaphor ya kuga ati thirikari ni biashara ni ta kambuni it's like a company it's like nita muhano wa kambuni no kauga muhano wa kambuni ikoragwo na shares na shareholders na igakorwo na andu aria maikagia na aria members nio maikagia kura hindi ya AGM that's a metaphor na iyo ni metaphor tondu nao mebunge abunge Kenya Kwanza na me heno aria magisupport thirikari na aria matari Kenya Kwanza na matasupport thirikari ku hindi ria uraheana metaphor githemba kigocoka huthira ta basis ya guthii ka impeachment to be honest kwina maundu mangi more substantive to gra expect kuona tukeuria tiriri na ndiracoke giki tondu wa mbeu njithi tondu ni undu wa maundu ma happen Kenya tukeuria gutire na more constitutional violations sikoretwo cigithi na mbere Kenya for the last even 3-4 months na maundu moru mathite na mbere bururi magikorwo makitibwo ko ni deputy president umekite na mena evidence tatwira twenda kuharĩria nĩguo mĩguo yaku ikara wega twenda mĩguo yaku harĩria harĩ na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ it is a pair is an executive so deputy president is a principal assistant to the president no munini no muteithĩrĩria munene wa deputy kuga atirĩrĩ ingĩtuĩka tau kũrĩ hĩndĩ ũyũ arĩ assistant wakwa no rĩu atonga akĩnyingata akĩndĩhia marĩa itekaga reke twaciumo atĩrĩrĩ deputy president rĩ areka maũndũ marĩa tuonire asainirwo executive order ĩtiguo atĩ nĩ twathurwo Rigathi uka mawĩra maku ndĩrona wabici ya nĩ ũyũ noyo kana nĩ ndĩgũtũmaga mawĩra it is a principal assistant well harĩ thitango icio rĩ kũrĩ ground irahutia wabici ĩyo yao ya executive kana ciĩnja wa wĩra ũrĩa ahetwo first and foremost na ngwenda kwanjĩrĩria ha wĩra na mukenya gĩrwo kumenya atĩ thĩna hena party imwe probably yari an oversight ĩrĩa twahĩtũkĩra gatiba mwaka wa 2010 tũtiahotire gu provide definite work kana wĩra ũrĩa wagĩkorwo ũkĩrutwo nĩ deputy president tondũ kũringana na katiba erirwo we nĩ mũteithĩrĩria arutaga wĩra kũringana na katiba kana ũrĩa kana mũteithĩrĩria wa munene wendi wa munene wake so hĩndĩ ĩrĩa munene wa bũrũri aigua ndekũmũhe wĩra ndakũruta wĩra na hĩndĩ ĩrĩa aruta wĩra no korwo araruta at one time ekuruta oguo twerwo nĩ mheshimiwa either erwathi akarũgamĩrĩre macani kana athi akarore ng'ombe cia ũrĩmi wa ng'ombe wa kana arwe na njohi kana kwĩna njohi arwe nacio no kĩrĩa ũkora atĩrĩrĩ katiba-inĩ itũ kana IBEC atina a particular description ya wĩra ũrĩa aruta tondũ wĩra wothe araruta ta mũteithĩrĩria wa president so hau naho kĩrĩa kĩroka atĩrĩrĩ ũkwamũrania maũndũ maya atĩa harĩ mawĩra marĩa amũrirwo nĩ president na marĩa agĩkorwo araruta nja wamo kahi kwĩna mawĩra angĩheo marĩa makũmũikia mũtego kana batiĩ kuga atĩrĩrĩ agĩkorwo mũnini waku nĩ arahĩtia rĩ nĩ inyuerĩ mũhĩtĩtie ona mũndũ wa wĩra thaa icio na wĩ mũruti wa wĩra thaa ici nĩ kĩraigua gĩtinda ngĩgweta ũhoro wa president mũno wĩ mũruti wa wĩra wa kambuni ĩno hĩndĩ ĩrĩa ũrahĩtia kana ũthiĩ na ngari bara ũgũthe mũndũ na ngari ĩyo we wĩta mũtwarithia wa ngari ĩyo na wĩ mũruti wa wĩra wĩna mahĩtia ũrauga ndĩ ndereba kandi mũruti wa wĩra ndĩ ndereba na waruta wĩra na kambuni na ngari ya kambuni mwene ngari ĩyo kambuni ĩyo kana mwene ngari ĩyo registered owner nake ena kĩndũ tagwo vicarious responsibility angĩkorwo maũndũ marĩa ũkũrutaga within description ya wĩra waku no arora accusation iria ciheanĩtwo cia deputy president cia kũmweheria gĩtĩ-inĩ gĩkĩ which are majorly on balkanization atĩ kũrehe andũ a tribe ĩmwe hamwe na iruka yes no ũkĩprove atĩ mũndũ nĩ athiĩte against the constitution atĩ na kũrehe andũ hamwe no mwaka wonania atĩ kũrehe gwake andũ hamwe nĩ kũrahũthĩka negatively gũtũma mũndũ ũngĩ wa itũra rĩngĩ kana araria na rũgenge age kuona kĩhoto gĩake harĩ handũ ngiuga ndakũ discriminate Njenga tondu ndakwĩra Njenga we wĩ Mũgĩkũyũ
na twarie na Gikuyu eketomurekeria niguo murekerie so hari gatiba ri ati mweshimiwa riu ne tribal ne atiga gutuika a national leader in parliament kada itura ya kamera haha ri ni mumbaruya no twakiusia ati turaria haha ni turamwamuka ikiro hau ni ho horo reke nda kwira issues ici na ndienda gucipreempt muno the issues singihota gwikita ni gututuke kuri Kagombe sti heu ati muge mu impeach mutaya kuhuthira siasa rumenye impeachment hena the procedural hena legal aspect of it na hena siasa na siasa nä cio cigiplayaga the bigger part of koguo gigatiba ta wakirire warora thitango icio ciothe ndona ta hold water. Okay, riu ri wa mbere ngwenda wakitira wakiri aheo kamera arore andu athikiriria Ainoro na erori Ainoro amene atiriri ati narrative ya kuga inyu mutiathurire koguo mutiku benefit kuma thirikari ino ikiuma he the highest office in this land ni undu mwega ndenda wicirie president wa bururi uyu ti Muikuyu ni Mukalenjin angithie tondu no guthi muthenya ungi tukorwo twi mwena uria ungi mundu auge ati inyu Agikuyu mutiathurire koguo thirikari ino mutiri kindu mukuona kana mukiona muri aba gweterera aria mathurire thirikari ino mambe mone indo na arugo uguo uhoro wa Kavira ndenda oegike ndenda oe kamera oheo kamera wire mwiroreri ati uguo niguo bururi wagirwo gutongorio ati woya thirikari ugathi ukoya gakero na niwe wina gitikiria kirene biu ukamera inyue na ni guku bururi na ni a Kenya na ni marihaga igoti ugathi ukamera inyue murionaga maendeleo aya mamba kuona ndenda woe gakero uje uge uguo haha no menye immediately uthikiririe no menye hau ukiugo uguo hau turagwethera ukuyirwo haha ni andu a cohesion ikoro eritu oige uguo thikiriria ngoja nukunengero atira agirite ukiaria nguhikagwo ni uhoro cio muno ningugua ndungekere kagicokie kau ekende murie twerie acokie joke ndimwire undu ungi gatiba ndikoragwo na mahitia na gatiba kuge gutwi ona watho na ni wewe wakiri gutwikaga kindu giothe inconsistent na gatiba ka Kenya 2010 niko supreme law of the land niko watho ria munene muno na gutwikaga watho o wothe wi mugaru na gatiba kau ginya opinion yaku opinion te uraheana ha TV ni ukimiheana mugaru na gatiba it is null and void ab initio ati utana miuga already onota miugite ndiriho adigitikereka koguo ni utari uracenjia gatiba ukauga ati uria kandikirwo tuhe president deputy president wirongi for now the law yugaga deputy president the principal assistant wa mundu gwikwate na ikonyo ni guhena mahitia ni wina rutha watho-ini guku bururi wewe wakiri wewe mu Kenya wina rutha ro kwanjiria process ya gucenjia watho uriku either gutwara mbunge kana gutwara ABC we ni uyu watho uyu wakiri koguo tiga gutwira ati katiba kena mahitia katiba gatina mahitia tondu ndicenjetie ni ungi ugite tene koguo ni katiba kaugite atiriri deputy president ni principal assistant amundu gwitwo president period totari turacenjia uguo niguo ko uguo niguo kuri an advisor no uguo niguo kuri ginya rire twacenjia aiko wakiri ni kuigua ni agathi anjire process yo ni tukamuthikiriria na Kenya ni magamuthikiriria na ni makaona kana kwagirwo gucenjio kana gutiagirwo gucenjio. Number 3 utige kwenda guthondeka ta he kindu ambunge turahitha tondu ungiona ambunge turaugire ginya maritwa matangathwo king'ang'a-ini magwetwo tau uragwetwo Gigi Kagombe yes kwagera kundira ryo haha maritwa magwetwo koguo ni akiri utige andu aya tiga kwenda guthondeka atiriri ati balkanization na ukiroreka ni balkanization ya ambunge ati ambunge kiria maramuhitha kiria matarenda kuga utige turahitha tumefanya mambo ihamuretagia security na to uguo baragite tori mamenya no issue wale majority first of all nyabe gwire atiriri ate mo provide security ginya speed tareke gurie ni ronire issue oraigwo agitheka haha na aratheka miuro tondu ni ronire mundu gwitwo Mugambi riria atunyitwo thigari ciake guti mundu tari concerned about the security
urenda guthondeka ati tondu mugambi kiria kite ni waganu ekite ruling yake nderi njega mundu gwitia security turonie ginya chief justice ayoka kuka ati no ginya judge ucio aheo acokerio security ni kuga tondu waganu arekaga na thi ndamikite ruling yetikirio ni akenya no gwituika ni undu wa ku make ruling yo aheo aheo security koguo ucio joro no nyito wira wanyu murari because uhoro wa mundu ukwera security na to ithuĩ to andu a bunge taruwe ona we ni ubataire security taruwe ndona wena security nyingi muno haja na no kugwito na gukututire na uru nawe amere mundu ona ndara tigaru security nginya ndire na ndereba ni ndikuite umuthi no kairarera kuri aja ni ukoragwo icio no cia muthi icio no cia waki niona ni no kandiku ni gikara kwa kugo andoko ugo kahora rari gothe riu na ana kecu kikamagira wa visit nigetha tuke tuthie nderehe koguo ni ndira kuga atiriri you cannot talk about issue ya security tondu tugaga nginya mundu uraandamana barabara agiroko akiheo security na ni haki yake niguo katuguo no ahoro na gas tuga what the law kwa andu meka waganu okay withigari cia neka waganu no horo citwana ngona but you know nie ndeta mundu ngirugama ri ndugama na kihoto atiriri ati agiko kwi mundu woka gwika uria undu wi watho-ini na nitugaga that andu magiuka manengere muthigari uria wi within the area commanding a certain area ati mena itanya ria guka gwika maandamano magiro kwa security okay maumone thigari thutha nigetha mathi meke atia mekere marenda gwika atia uria mabataire kuga magena mirurunga koguo horo wa security ri everybody kuna ni ingiona ngari no njitie security ona we ungithi wigue we threatened ukiinuka ukona gataru kaura ko tukwaragia kaharia Kenyatta road ri korwo ni mikore cokete ukore kiga mahiga hau ri ndwagiro kuhe security so tiga utohe horo ati turetiria security no ka address aga speaker no address the speaker one kiri direct tonjeka nenda tuikirie ri teke tukure ka udoro kamwe no akino gututeithia ajenga tona ithu no tuhigirie muno ngendo na university allegations irare nyamuno tonto ramithoma haha ri is on corruption and money laundering kuthambia bia na kuragwetwo mikawa yake na kuragwetwo taunya muyo jenga yothe nginya mikawa ihurutwo bicha ikanexwo hau gigoka maundu macio mothe no ndu makoria atiriri bunge where is the authority from anti-corruption agency and DCI wira ikoretwo ikiruta wira uriku wakiri itondu ndeto icio ri irokire ate akagombe kana one of them niwe urauga horo wigie mikawa horo wigie DCI horo wigie guthambia bia maundu macio mothe gwacoka gukirwa atiriri njenga kwina evidence gukorwo ni wagweta bunge ena mikawa kana mbeca icio ena cio ri ruhonge rwa EACC rurariku DCI rurariku nona ruhonge icio ciothe icio nacio wira wacio ukoragwo ari uriku investigation mekete investigation na gweka investigation makinyetie ha where is the evidence EACC na DCI ri marona nia ke na kihenda kemwe nataka niguo ndeheo niguo ucicokanirie ri riria deputy president agwetirio horo wa shareholding ri niwetira niwetira tira ni mundu tira tira ni gatene kamara kiririkanire muria sharere ate tugicokia icio ciothe nä tå gå tå gä cokia ningä no rä coko twä re nä harokä mũmbunge å ngä arera må ndå gwä two speaker wa mbunge Eric Hughes kumanagia na gå ikara cikaro icio iria må we na deputy speaker Madam Sholei arauga atä rä rä nä må ronania inyuä already nä muete mwerekera na kä rä a kä anyu koguo rä speaker na deputy speaker mwiyeherie yes ati speakers panel na andu angĩ mureke o maikare tondu inyuĩ ni muronania already ora ni maritie ndu ma tatu speaker ni aritie na guku kwao ora deputy speaker boss Sholei na ko hario pronouncements mekete hii ni kuga ate ugo ni kuga ate na ria mucho ona rigo ya cia holding ri ni gwande keri tondu ona wina nyamu njega munene uri turehera hindi wingi naji taru na githurano njenga kira kirathie na mbere US either mona tawa kwa hote kana madam ucio etagwo Harris umenye ambassador wa guku no akiama kiriko na Democratic Party Trump woka no kinya kamweheria iyo ti shareholder
nitũkũraria ciũria ici cieka kaida nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũtũmĩra SMS yanyu nĩ nyingĩ mũno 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 nĩ ngũgeria gũcithoma tũgĩcokereria tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hello Njenga, please ĩra ambunge acio tũmetereire mũno 2027. Magacoka ũcio ũngĩ akauga good morning, we here on the ground we believe that Rigathi nĩ kũhũrwo arahũrwo for nothing. He may be not a good person, but twĩta Gĩkũyũ please nĩ tũtigai kũhũrana na aciothe tumetereire ta wiyathi niguo arauga aretwo Joyce aratwirora kuma Kipipiri. Ucio ũngĩ nake akauga atirĩrĩ, good morning Kimuri, won't this be a precedent where if we do not like if the members of parliament do not like anyone that they will be following from now onwards? Ucio ũngĩ nake akauga, please wakili, we need to hear more on the procedures and what would happen if akauga what would happen if A, Gachagua resigns and leaves office, B, it goes to Senate and the senators bring it down, yeah, and C, if it goes through and he is impeached from office. Please wakili tueleze chambawena. Ni SMS. Ni SMS ke dumagana makuajari. Na nyokt wakata. Tuirorera. Ako ndani ya mitambo. Me nakata. Me kũrĩa thingira munini. Oh, very nice. Mara tuirorera. Yes. Wakiri ukenyite no igwa icio. Icio. Na tũkũrĩtie atirĩrĩ ona korwo akagombe ne ucoka twĩrĩ. Gũkũ kũratuĩka kwai na man roundling, kwai na uhoro wigi ungumania ri honge cia DCI EACC irekate ikoretwo igikate tu kiugo kiu Kagombe aragweta uhoro wigi shareholding ri ni doubt list haha ya CSS, the executive constitution, how it was constituted, ogegrora CSS nor PSS no kora majority adoge momete thino wa Rift Valley and Central Province. Either kuma CS no korwo Kagombe no korwo hinda ndo guthoma maretwa macio wega. Riu ri ha ethnic balkanization ri no ngirora gatagata-inĩ ka andũ arĩa maheo ite oguo ndakuheana ngerekano ya rĩrĩ ya ũrĩa gũkuma gĩthurano gĩa US nĩ ũkona either mutumia ũrĩa rĩu nĩ mutumia egũikara tondũ nĩ Democratic Party Trump angĩoya ukakora rĩngĩ cenjetio mũthenya oro ũcio maũndũ maratwĩra atĩa wakiri. I think ũndũ wa mbere mũkenya gũkorwo understand nĩ atĩ grounds ya impeachment kwajia hau ũmwe ya grounds ĩragwo atĩ nĩ gross violation of the constitution. Nĩ maũndũ matatũ tu, gross violation of the constitution kana ũkorwo nĩ thitangĩtwo na kuna watho either watho wa Kenya kana international law kana wena gross misconduct. Hĩndĩ ĩrĩa motion yarehwo o gũthitangwo kana gũtuĩrwo to gũthitangwo tu tondũ ririkane gatiba ĩno ya Kenya yugĩte that mũndũ wothe ũthitangĩtwo you are presumed innocent until proven guilty. Secondly, aikorwo kwĩna thitango abunge mara claim menacio atĩ cia ũici wa mbeca cia mũingĩ money laundering nĩ gũgĩthambia mbeca iria ũngĩoete na njĩra ĩrĩa njega ũgaci-invest na biacara ingĩ njega gũcihe legitimacy. Tũngĩramba kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ hena ground ya kũ-impeach mũndũ agĩkorwo athitangĩtwo na watho kuna watho wa Kenya. EACC nĩkĩ ĩtanyitĩte mũndũ ũyũ tondũ mĩgũnda ĩno ndĩnagũrwo mũthĩ na ndĩnagũrwo irai. These are issues tũkorwo tũkĩmenya these are criminal files si kũndũ guothe ũkamenya okorwo nĩ mũkawa mũrauga nĩ wagũrirwo na mbeca ici cia mũingĩ mbeca ici hena investigation no wachanĩrĩria mbeca icio ciahengerwo mũndũ fulani
Owa comprehensive. Umenye mbeca citirima ati treasury ikaikio account-inĩ ĩyo ĩrerwo direct. Hena njĩra ĩrĩa ĩgerete chain ĩyo. We need comprehensive. Aikorwo matirĩ no hinga. Mutingo wa mbeca. Tondũ menye ũhingo ũyũ nĩguo ũtũma nginya public participation ĩrĩa ĩrogekwo wiki ĩno later in the week ĩtegũkorwo effective. Tondũ tũramba kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, tũra-accuse deputy president na kuiya ciringi milioni cigana ũna na akagũra mũgũnda fulani kana akagũra nyũmba fulani kana mũkawa fulani. Mbeca ici ciarĩ ciĩke wĩra ũyũ nĩcio ici cigĩcainĩrwo nĩ ng'ania. So no fatie guthitangwo. Koguo hena chain. Ni cio rasaina. Onokorwo we nĩ beneficiary nĩakĩote mbeca cia mũingĩ na hena wĩira mũiganu we. Tũtingĩmũtetera haha. No mũhaka matũ provide the whole process na ũrĩa mbeca cithiĩte na matũhe proper information nĩgetha ma-educate Mũkenya. Angĩkorwo nĩ marenda public participation na mawoni ma mũingĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Angĩkorwo matirĩ no hinga. Ikorwo make sense. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kũgweta. Hena handũ ũhoro wa maendeleo ma Kenya. Na hĩndĩ ĩyo Bwana Kagombe kwarĩria ũhoro wa kuga maendeleo anga mahero matigatwarwo matũra mangĩ. I think ni high time ũtongoria tũragĩa bũrũri-inĩ ũtuĩke a bit honest na Kenya. That hĩndĩ ĩrĩa rauga atĩ statement ĩngĩ nĩ gũtũma maendeleo matigathiĩ itũra rĩu no mwaka tũkorania atĩrĩrĩ ta atongoria a bũrũri wa Kenya witũ no mũhaka ũkorwo ũkĩ-align na particular regime nĩgetha mwana wĩ Kajiado athome kana mwana wĩ Turkana ahote kũheo bursary ũrĩa mwana wĩ Kiambu aheo bursary. Because ose niguo thina tukoretwo naguo munene muno na nikĩona abunge na atongoria tu magĩkorwo na makihold atĩ no tũhote kũmove makiargue atĩ statement ya deputy president ĩrĩa maanisha maendeleo matigũkorwo magĩthiĩ matũra mangĩ. Tondũ honestly speaking ndagĩkorwo make any sense kana ĩgĩkorwo na mũndũ ona na react ũrĩa tondũ ũngiuga atĩ maendeleo matigũthiĩ Gĩthumo mwana wĩ Gĩthumo ndegũthoma tũtigũtũma capitation Kisumu High School nĩ ũndũ wake atondũ deputy president nĩauga atĩ maendeleo moke Central Kenya. Honestly speaking, ĩyo nĩ argument make any sense kana ĩngĩkorwo ĩkĩ-implement ya gũtũma ũkorwo ũkĩ-move motion ya kũruta mũndũ ũcio gĩtĩ-inĩ. Kamũira ĩingĩrĩte. Hena kaũndũ abunge aitũ matarenda gũkorwo me honest nako. Na nĩko ndĩracokerera tondũ maũndũ matina happen ũmũthĩ. Angĩkorwo twi honest atĩ nĩtwenda kũ-investigate maũndũ marĩa mothe deputy president ekĩte kana maũndũ marĩa mothe thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩka na bunge me willing gũtongoria ũhoro ũyũ makĩ-redeem tondũ nao nĩ makoretwo na maũndũ maingĩ maragĩka matarĩ honest. Magĩrĩirwo kũhithũrĩria a Kenya kũmahe ũtaaro na kũmahe information ĩrĩa yothe marabatara ya ku-understand atĩ ũhingo ũyũ wothe marehete na makorwo maki-address na kwĩyũria atĩrĩrĩ akĩruta wĩra wake mũnini wa president hĩndĩ ĩrĩa mũrauga kwĩna gross misconduct tondũ one of the issues ya gross misconduct nĩ gũkorwo ũkĩ-undermine mũtongoria waku kana gwĩka mũgarũ na mawĩra marĩa ũhetwo nĩ mũnene waku nĩ maũndũ marĩkũ maya substantively gĩkatiba mathiĩtwo mũgarũ namo. Na nĩkĩo ndĩracokera rĩngĩ na ngamũririkana tondũ nĩtũgakorwo haha na inyuĩ o kahinda gĩa gũthianga ũhoro warĩka mbunge ũyũ. These accusations ciĩkĩrĩtwo haha kĩwatho citingĩhold any water in a court of law. Kabunge no manegene tondũ nĩ siasa, no manegene tondũ hena a lot of politics, no magĩũkũ understand. No mahĩtũkie tondũ mena kũringana na numbers mekũhĩtũkia. Bunge ĩkoragwo ĩhetwo liberty ya kũ-discuss ũndũ wothe. Ndakwĩrire mũthenya ũngĩ bunge no discuss Kenya ĩhingwo na hatirĩ mũndũ ũngĩmagiria kũ-discuss. Nĩkĩonaga motion iria ciatwarwo igoti-inĩ cia kũgeria kũhingithia discussions cia bunge cirarũgama igoti taraheanaga order. Tondũ bunge ĩna liberty ya kwarĩrĩria na no ĩhĩtũkie ona parliament, National Assembly, Senate no ĩhĩtũkie. No kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ mũngĩaga gũ-prove atĩ deputy president as a person, him as a person, not his office, him as a person. Nĩ harĩ ũtiganu. Hena ũtiganu tondũ ũmenye atĩrĩrĩ there is office as a person. Rĩu hena ũtiganu tondũ ũmenye hĩndĩ ũrani accuse as an individual for grossly violating the constitution. Wagĩrĩirwo kũmenya either mũndũ ũcio ĩkorwo nĩ office yakwa mũndũ ũcio wĩkaga under my order koguo ndĩ responsible. No ĩkorwo ti my order rĩkĩo ndamwĩra magĩtwĩra ũhoro wa mbeca cira move kuma haha igathiĩ haha na igathiĩ haha no makomtuonie the chain of position. Tũtananengera Kagombe. Are they obligated by the law atĩ no nginagia
DCI yabe korwo irorete uhoro wa money laundering. No, are they obligated that no ginagia anti-corruption ikorwo ikite uthuthuria undu wigie kindu gigwitwo corruption na maundu maria mangi niguo inengere abunge kana abunge moe findings iria cionwo ni DCI na ruhonge rwa corruption mauge ici nicio? Are they obligated to do that? Tony Article 150 drone mubunge ugatiriri ati ena videos ena backup ya anerugi ndo iria ciothe ena cio table hena maundu magi tutoka article 150 ya gatiba irauga ground ya mbere ni gross violation of the constitution koguo no maka makidemonstrate uria givujite gatiba. Undu wa kere kauga commit an offense under national law or international law. Hivi irauga neka money laundering na maana ukimaanisha ni commit an offense na hidi wauga mundu ya commit an offense uririkane mundu ucio innocent unless you prove ni committed offense hiyo. How do you prove someone has committed an offense? Neti mu charge na urehe wira. No understand. Koguo bunge kwaririria kwayo ati gukorekereria atiri mundu ngimagiria kwari tondu ni kihoto kia gwika uguo no cio ni wira wao gigatiba. No aikoro marugama nama na kihoto na mukomundu ucio deputy president ya komitete mahitia mumothe ndiona any delay ya president tondu we in charge wa this country kuheana direction DCI ma investigate mateo na mahingura fairo. EACC is an independent constitutional body. Aikoro hena uhuthiri wa mbeca cia muingi urathi na mbere by the deputy president. Fairo egere hingure na akajiririo thitango ciayo na mena right ya prosecute mũndũ directly. Okay. Kakobe le doctor yo issues nigetha tuherie siasa na to deal akoro nigetha iko deputy president Gachagua ni akomitete mahitia mau na manake hoto then athie ehere na huo kuringana na ugatu ehere wa ofisi na choke thitango no huo no ikorwo ni uhinga wa siasa wa kuga ni ehere wa kumuheria choke utigana nake is as hypocrisy na ni turaregana nayo. Kagobe wabere no nyende gufundithia mwirori ati bunge ikona powers equal to the High Court of Kenya by the constitution. Ati hinya wa bunge ni hinya wa igoti ya High Court. Koguo no wega muthikiria mbenya hau nigetha akahota guthathaura andu aria mararia nigetha andu aria maragia na kuvara nigetha matuike popular na magicambia aria angi nigetha makioneke oniega na uma. Undu wa keri EACC ya kuruta wira wayo na DCI ya kuruta wira wayo na honeke he handu etondu wa mbere ri EACC ni independent toguo tweru na DCI na police service ni independent. Ugirikana ginya tukihe ona statement ira ira kurutwa ni munene wa borithi the other day ugire and anyway the constitution it is independent. Na nyamusho shikia kugu wabere kugate president a direct national police service ika investigations how hena usurping ya power ya an independent body. Kugu ndiramenya mundu gikorwa kugate president a direct DCI agikorwa kienda gufuja watho ni undu wake. Aba ithatu ungikora kaundu we igikora karatathi hage kaguna no uhataga na ndunoya ni ndi mundu responsible jagiro gwikate kwa ujeheri ndu ngethita ni ndikanira habejoe jeherie tone karahinga ndu kana tigatigirwo gukorwo hau njoke njoi kinya riu ringi baadaye. Koguo ni agiko kwe bunge ngiona mahitia ndunginyita bunge umirete ndiku discharge mandate yayo iria ikatiba-ini iheanitwo ati tondu kwina ng'ani utarutite ati weterere ng'ani ambe arute wira aga kuruta wiki ati no nawe muhe mandate yo na tondu mubuke sorry na tondu mubuke ni agweta kwa muhiano ta mikawa ri ni afati go proof ugwaroiga ni afati kurehe evidence wabere umenye atiriri wabere umenye bunge ya gitaifa kana national assembly thinwa hinya mahinya maria negeretu thinwa wa mutaratara uyu ri ndicirithagia igoti riria rigaikara ricirithie zero ri ni senate. Okay. Koguo ri haha ni kuhetukia thitango ni kurora uthome okay arehe evidence na ndiamia kire kiatoma twarirerie undu anticipatory tondu uguo uga maikona no uguo ora kwagirire ri ugati mundu ucio mubunge ni arugire ni akarehe evidence
I will table kiria kiratuma wende tutire tukienda ku imagine evidence yo kale he gakore kiuga ati ari kana nayo na maundu mauri tutieterere kale niki turahika ruo tanya gaki no motion nikire ha kotale nayo Nikiriria. Ndio ndikita maundu ba. Nikiriria no riri evidence ya video ihau. Atiriri. Evidence iho. No ni agwetete. No iho ni umionete. Ahunte nginya bicha. Ndego mukiuga atiriri haha da muthikiriria ndego mukiuga atiriri. Aga ona gutirira evidence ona aga nyamu. Gutire mod kagombe. No nikiuria ndori atiriri. Nakombe nikiuria ndori atiriri. Ndori atiriri. Maundu maya mothe ri na ndoria through the law, through the eye of the law. Ndori atiriri. Nikuratuika ni money laundering. Jega, just a minute, Michael. Dogiuga ati evidence ile kale ho dekamit threshold na dumionete. Ona igoti no na jaji umuthi. Jaji umuthi hari ari jaji ule wikarite. Aiko ciro cio gatwaro kwi jaji. Dogi decide ati uge ati evidence yo kadega meet threshold tondu ndu uraika atia. No nginya dekamit threshold. Ndori atiriri. Kemwiroreri atuike the judge. Wakiriuga atiriri. Na ndahenania mwiroreri ni kuga. Wakiriuga ati maundu mothe ri ni siasa ni property whatever it is na matingiro gamake in a court of law. That is what he has said. Auga frivolous. Auga ati uhoro cio kagwo flat on the face of the law in the court. Niguga. Yet donete ona ndona tha ici ni tha ici ndigereire thitagwa tondu dimionete na nikio nini nikio warehe nyamwire rasinito ni akugatiri ta he mubunge ruga ena kaundu enda kurehe bunge kegi mundu fulani akamwira atiri ici nicio thitango ndona ni ekita mahitia ma ukamwira atiriri haya tarehe tuone na tuona ali to discuss ile tuthie kwi mwana inchi kwi Wanjiku nake atuhe maoni make tucoke Jumatatu tuge ati kuligana na ule tuona mahitia evidence yo arehe tutireciria ni agirwo ko ikwate tuikie kura twarikia guikia kura ri ethie Senate now ri maikare the mone evidence dusetwo uria evidence yagirwo kurutwo in the kuligana mutaratara wa bunge evidence uria yagirwo ikwate na kura iria mwagirwo ni guikia agirwo ni gukorwo na threshold iria ya 170 233 two-thirds. So one ya secretary 117 117 ya utebo ya gushuka mete ya gushuka mete ne ya guthiko 233 which is na ona speaker ni arerethirio horo cio muno tondu meta ru bunge itu ndiko na 249 twina 245 tondu kwi andu ala matakiri kuo magarini kuria makweta makwete na badini areherire na mundu gwitu ala na matima toka work replace kuguna ni hari kiuria giatiriri is it 2/3 of the sitting member are meko kana ni 2/3 of 249 na rakiuga ni 2/3 of 349 rather so which is coming to 233 koguo kana kwina bunge matariko kana it does not affect the numbers na threshold 233 no really so yore sorry ya kare riu nake a transmit the speaker wanyu andikire speaker wa speaker wa Senate nake oere horocio evidence yo ru igitwarwo na mutarato uria wagiri itwarwo kule na umakiate no marore no ni gura kwamba kwa hiyo kauli gani kusigana 14 ishagiro ko cithiko mugwanja National Assembly na wale thiko igiro kumaira kumaira thiko mugwanja ginya Saturday na Sunday iroko ci hao speaker no gerere asha kugu wero ukarika aginyoneke Sunday no Tuesday niguo muneane mwena uria ungi nyingi then Tuesday na ru hindi yo evidence yo yareho mbereri niguo ukarora ona ndu ona ni he evidence tonete ta video evidence maratathi ma utuika mbeca cio mĩo igithio maundu maria wakiri arauga ni kuga ati kungigathi aruga atiriri ati no nginya to prove niwe mwene utiri mundu ararega no tutionetio nigetha nduyo na turamenya kana rithiti yo kana mukago cio wiritwo ine ria rigathiwe mwene kana ni mutumia kana ni mwana tutioi tutionete once it comes tukona ona ithu twina capacity ya gwiciria uguo reciria na ni tu no haria tutaratira tugikate koguo yo kari kuringana na evidence ile kare and we must be fair na no nginya go de fair tondu ni magi kugiuka horona ni ugiuka utuike ni mahatire handu roneka deputy president akihutekari of course ugio horocio ni hogwash ukiona kuja tu no nginya uko na fairness na ungithikiriria mubunge uri araririira aroria kana
speaker ni akoretwo akiegemera mwena umwe na kana agirwo korwo an affair arbiter thina ohoro cio ri it was canvassed na speaker aracokia na rauga kile kigituma akorwo gikuirwo ni igongona riria thitana Machako ta guku ikamba-ini na arakerethera uria muhunjia ahunjire na maundu mothe no ni ngwenda kwaria uhoro wa riri wa public participation tondu ndaigua wakiria kienda kuhana ta arenda kumiagithia kiene na kana gutua ati tari kaundu ga kwihitha no nyende gukwira taru thina uria thaici tuigotini tuki defend Finance Act ya 2023-2024 tondu niguo twikire ati nigwekirwo amendments riria tukire bunge tondu tukihitukia bill ithe ndiko na amendments ikago igai proposal ni mbunge akarehe wijuka ati amendment ijite na public participation and therefore it is something to be canvassed in court ni kaundu andu meguthi goti ni morani atiriri kungikorwo kwina amendment irenda gwikwo tweka amendment twagirwo gwika amendment bunge kana twabe tuthi kuria twike na kana hihi mawatho maria mathondekagwo na kana hihi mawatho maria mathondekagwo bunge ri kana bunge hihi no igikorwo yo ndiri undu ingihota gwika bunge thiini itambite guthie public participation macio ni maundu we speaker ogire atia idaya ni directive uhoro wa public participation uhoro ucio ni guthi kwaririo muthi ne kuheana communication ne kuheana mutarata mwerekera uria uguthie riu kuma umuthi but kitu kire important ni atiriri that mundu o mothe wa bururi ni agirwo korwo agi subject to fair hearing and fair administrative action na nikio nginya ona mundu uri urathitangwo ne hetwo kanya oke hau mbere either we kana wakiri wake auge thitango icio ni cia maheni ni undu wa gitumi giki na giki once thitango ciekirwo na evidence ya kwata agoka bunge kana gathie senate agoka bunge ona bunge ni agoka muthenya uriku ni kuhentu muthenya wa wakeli matha 11 nyatha emu cia hwaini kama kimuhe ihinda inini ade sitting cia bunge ri sitting cia bunge itikire nacio mutaratara uria ikorwo ithare mwe kana mathameri but anyway ri undu ni gera kugatiri ya kiuga in the event amwere ni ndigoka you see ikayuria mu ngikoro heto option ya representation urege gweka representation ona igoti ni ri ungitwo no heyo summons urege guthieri then the case is hard expert the case is hard expert igiguthitanga na wiro njuge mugundo uria uikarire na wakwa na nguhe summons na nyona ni ndrokira ndrakura ndina cira nguthitangite igoti-ini we wage guka igoti-ini thikagiririo ndi wika by the way no safu kinya WhatsApp na message na even email na this kugwo ri riu ne gakora negeretwo thitango ici oke ethiture riu Friday kuma 5 kinya 7 Tuesday Tuesday mucoke muikare thutha ucio mwike determination na muikie kura na kugwo ri hau no nginya hakuna fairness nene muno nigetha otoguo mundu watuma message hau gari gutikage na presidency ya utukate no wagithio thayo kana wae kuruta wira na we wae kuruta wira wakule wagirire ni undu wa kuguoyo hio ni andu taru ndaigwo githoma messages cirauga atiriri ati wira bunge tumeterire muno yathi na nima kauga atiriri nduri ndingiheo wira ndute ucoke gutuike ndikaruta wira ucio ndikuguoyo hio wanyita tondu ndina wira wa kuruta ihinda riu rioka ri tukabanga uhoro ario andu hindio nuo makauga atiriri inima ni urutite wira kana ndwikite atia ndurutite no mundu ndangikuura atiriri ati riu we ndukwamba kuruta ati we ndugutuika deputy president tondu waga gwikona ni tugakuruta it will be very unfair the same way no muingiro igate the same way ona we mubunge ndungirwo atiriri ati riu nduri ruta wira no muingiro igate tondu no ngikara na guoya ri ungiakuruta wira ri ukerwo atiriri ndwarutire we tutire twakuigukia no muingiro igate akagombe ground to no mwathikagiria ground yonate kurigana uria jigo ukinjira waihora ri jigo ukinjira tari nyumu ko ground acha ni njoka tuka na njega kogo dage the ground gweka atia ni njoka guku ngainuka irani of course kuna ciuria andu marathererwo uhoro mareyuria tiriri tugikigatira mundu especially kirima tugikigatira mundu witu niki no riri na kauri ko nigukaugita ha mbere tukuga kugiko kwina mundu umwe witu na ni aroneka ndaratwarithio horo na uria kwagirire ri ithu kiru kiria tungiuria ni atiriri thino hathirikari ro kureiria twaheanire no twende representation itu thirikari ni ikorwo e uria ikaga atia yari
na koguo ni ona kungituika ti mundu gwitwira gathe wa Gachagua ugukorwo deputy president ithi tungenda o mundu uge wa kundu kuliku ye monge kaimu o kundu ku gwitu ndigwicire no tuimo tondu tukiriona maundu maria tuki andu no maiko na maundu ma uri umwe wao thirikari uri umwe wao maragwetu wale aria maraheo giti gutiri mundu gwetetwo tondu president kugwetari munene wa bũrũri gutwirite atiriri kugwetari munene wa bũrũri gutwirite atiriri mane maundu moraritie nginya mwisho kayuriga ne iroha ndakura atiriri uhoro wa kuria gitĩ gathi asoronga akoya ore akoya kuma kirima kuma mogema muri okay ni tukuingira hau tondu maundu ni na ningi by the way itanaba kuria mundu ihura wa bemenya atiriri that is if evidence is gakorwo tabled in parliamentary na having exercised fairness kana ni gakorwo enough kwikata that is if and when nyokuria noega turirikanie andu ati the 13th parliament third session the senate invitation for submission of memorandum and public hearing the constitution of Kenya amendment number 2 bill 2024. Parliament invites public input on the Constitution of Kenya Amendment Bill 2024. The bill seeks to, among other things, extend the term of members of Parliament and President from 5 to 7 years. Public submissions are open until 25th October 2024. Nego tuirate murenda ina kirauni hanya moyo ina kirauni Republic of Kenya haya tuikerie soke kaida atari kune ni tuko otugo igwa tukiuga ni ati bunge ni rakorwo igita muingi ni undu wa kindu gigwitwo wodi wa muingi public input ni amendment ya gatiba 2024 bill ya 2024 iria thiini wa maundu maria mangi irenda gukorwo ikiongerera kahinda ka wabici ka abunge na president kuma miaka 5 nginya miaka 7 maoni maku ni metereirwo maruga submissions are open nginya mweri 25 October ni mweri uyu mwaka uyu katuikeria Nda yura egoro muno ngoda tu muigwe ria twaikeria ututigagwo kimuri kimuri kete muno ni njira andu mona twacoka twikirite kwi mundu tai koragwo na guku thutha kimuri kete piu eko kimuri kete wega piu ni kurikiriria turarikiria asanti sana kuri yothe muikaranitie na ithiru cine rwa umuthi okiri he kaundu ukwenda hebuthe uma nayo oragoda kwa makuria atiriri bwana Jiji ni mna support impeachment ya Gachagua tukurikane turaririo horo wa nyamu ya extend term ne kurikia turaria kaune kodeti yari kudina ko ndienda uthukirie meciria makwa nie bangite ria kudina horo ucio wa extend term ni ungejuria kiuria kigitha ici ni gikuhinga eketumure he home maundu ma mbeu njithi na ntukugwetete maundu ma tuikairie ri ne mwitikitie mari organic mbeu njithi kumira amakari ni ungejuria ri na ndakuri gutone njoe wena mundu walikari gwako ndakoretwo ndaheana muhano wa riri tungithio gutuhana turiana ngari yakwe rege kuruma tutwike tuikie no nginya harigia mundu uria mutongoria uria uri kuithia hahi tuthie tondu tutingihota wiko guo turi othe koguo ni tondu ni thomete kindu gitao human development kuri university ya Nairobi ndiitikitie kwi undu wikaga utai na mutongoria koguo kindu kiria tungiuria ni atiriri maundu maya ma Gen-Z ri to ni ndi na umuciri ndamathikiriria ri haria marutite ndeto iriku haria marutite ndeto ino taru ndarire na mundu murata wakwa we thirikari ni mundu we gitikine ni aranjira ati mararire na muiritu wake aramwira ati we arikia thukuru akenda gutuika activist political activist
amuria not a politician, not an MP, not aramurasa aenda gutuika activist, amuria tau arakigweta ritwa ria mwanake wiho ukoragwo uku umwe witu Mugikuyu ndigukira gutira ngigweta no. Anyway, koguo ngauga atiriri ni ndietikitie maundu mau mari organic. Gitumi ni giki undu organic kana undu tai na mundu rauga ati ni andu mareka ri no gacoka gatuika wanjagia wa keri wa gatatu tutiruta wira ucio aca na ni tukaga kana Jumatatu twamba gukoma na sana ni tuthia kanitha ati ni andu mathire ugo magikorera itoria tari gwitu ri karatu twathia thoko ya Kamakwa twathia keri na kana na ni tondu kanju ni gwe ugite na gwe gwakwa mundu wa kurihia nigetha muingire thoko mwike atia gwitu ni Monday na Thursday exactly ndu maundu mau ri ndenda ujire ati ni atumia mathire magikorera muthenya wa keri niguo mokaga aca ni uhoro wa bangitwo handu na reke ngwire ona mungithie nginya kanitha niguko kwaya master kwi mundu ne wanjagiria rwimbo na rwimbo gutire mundu to ikiro hothirite ni no tuine ithuothe no nigetha tuine he mundu uri koithagia he uri uga tuthie na mbere uguo ni undu uri ni iragwetwo hari maundu maya undu uri njui ndithomete hau undu uri njui ni atiriri uhoro wa andu muingi na andu guthie direction imwe na nikio nginya ukora kwina campaign nikio turaria nginya uhoro wa public participation nigetha uyu akauga tugathikiririe tukoga ni mocho ni mwerekera mwega tukoya mwana nigetha tuga shape narrative tugathi twikite ate nigetha nginya mawatho maitu ri makinya kuria bunge ni magakorwo ni moete ni macipitwo ni miario ya andu na woni wa andu ucio niguo utongoria. Thank you. Atirere wakiri na maundu macio ona akoro ndu no turathoma maundu macio nikio turakoria by the way jaka kiuria turoria kuringana na motion ya muthuri ucio wanyu intention ya senator umwe na tiria mbere no tugwete ma senator matatu magwetete kuongerera term ya president kuma miaka 5 guthie mugwanja miaka 5 guthie mugwanja na mawoni makerwo mwingi otamacio maragweta magathi muthenya wa Friday ma impeachment ya deputy president intention yo ni kugata na akorwo tondu akorwo nimekota kugea na numbers nyingi ukuri itigukionania ona haha ni magakiongerera term limit ni tukubatara referendum na akorwo hii ni kwituka miaka 5 kuma miaka 5 ithie miaka 7 ri ikambiriria thutha 2027 kana meko extend akagombe riu tuigwe kagombe ekwo mubunge nginya 2029 like a president 2029 kana kabilia 2027 yoke meka mugwanja watho wothe ndo paritaga apart from economic laws matho mangĩ matingĩkorwo me retrogressive maticokaga na thutha progressive maticokaga na thutha mawatho koguo watho ũngĩtuĩka nĩ mahĩtũkio mũthĩ mauga meongerere ihinda rĩu no rĩ affectire magacagũrwo 2027 but undu uria wina kiha makeria hĩndĩ ona mũmbunge ta ũcio gĩtwara watho proposal ta yo parliament sana center ugakora ati ndaramba kwĩyũria atiriri Kenyans kũringana na maũndũ na tamu yetu mahete ya 5 years already in position ni maratwĩkĩra ni matũhingĩire maũndũ marĩa tũmatũmĩte meke na thirikari ya Kenya kwanza undu umwe wa kumenya nikio pressure iguru ona mheshimiwa Kabobe akiuga ati horo ndwari organic kwa maandamano ma mbeũ njithi magiro kumenya ati hĩndĩ ĩrĩa meka campaign magika campaign na hustler narrative maririkanagia andu mama mboga andu anduthi andu a ciana horo wa thukuru mandresaga socio economic justice uria tugucenjia maica manyu uria tugucenjia maica riu nikiona ucio ni uhoro wa affect mu directly na hĩndĩ ĩrĩa wona ndũrahingĩrio maũndũ mau then Kenyans automatically no mahiũkĩrwo marakare tondu hĩndĩ ĩrĩa wongerera thukuru na ici harambĩ cirekwo kila mahali harambĩ cia thukuru cia thibitarĩ no itwa tucio mareta ito maretia harambĩ ici ndio na that is tokenism ĩrĩa ya inyuĩ mũthĩne mũnjĩte nĩgetha njoke ndĩmũhe mbeca koguo mũtũre mwe my slaves ukarigwa tere what is difficult hĩndĩ mheshimiwa Kabobe handũ ha gũteanga mathaa gũtire tukidiscuss maũndũ manga turenda ko impeach matiraigua na gĩsiasa tulikuwa tukidiscuss miswada ya githomo education system ya university ukorwo ya affordable he mũndũ wothe na tukwensure ati thibitarĩ cio cina ndawa akenya mahota ku access na tufuatirire kumenya ati kweli kwina ndawa na nĩ irakinya tauni ndari haha thibitarĩ ikorwo wa Uthiru is a health center ikorwo yari is supposed to be a level 3 no ya koi health center na wathikiriria andu makiaria a Kenya mara complain na maka question
thibitarĩ ndĩna ndawa no nĩ mona rori ĩkĩrehe ndawa na ĩgathiĩ so nĩ maũndũ marĩa mara affect mũtũrĩre wao wa day to day na nĩkĩo gĩatũmire nginya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ona angĩkorwo na ndienda gwĩtĩkania na Mheshimiwa Kagombe hena mũndũ wanjĩrĩirie idea ya gwĩciria no raise kĩũria kĩu Kenya o enyewe makiumĩra mũndũ Turkana mũndũ Lodwar mũndũ na kũu Lodwar Garissa Mandera Nairobi mũndũ imagĩra tondũ wa mathĩna ma gwake mũndũ imagĩra tondũ wa mathĩna me gwake o ithuĩ twĩmagakĩrĩ tware street-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragerera wĩ ta Mũkenya koguo hatirĩ hĩndĩ tũngĩikara haha twanjie kuuga atĩrĩ mũndũ fulani wa mobilizaga andũ na tũgĩka ũguo nĩ andũ tũrakorwo tũkĩ-insult tondũ andũ mebangaga meika okorwo nĩ gĩcagi kĩao makanyitana makauga nĩtwenda kũ-hold thirikari ĩno accountable ũkona mũnaimĩrĩra ika acingi makamũjoin mataũni-inĩ mothe Kenya ng'ima na ĩkorwo mũndũ wa mobilizaga na Raila tũrĩtekete mĩrũrũngano Kenya kumanga 1997 nĩ arĩeta mũrũrũngano Kenya ng'ima mũthenya ũmwe 47 counties 290 constituencies cina maandamano na tondũ nĩ athirire rĩ andũ aya macokire magĩkira o marakarĩte ũguo nĩguo ambunge na thirikari ĩkorwo ĩkĩmaka makĩria tondũ kwĩyũria atĩrĩrĩ andũ aya tondũ tiahingirie kĩndũ kĩrĩa mendaga a Kenya nĩtikĩona amwe matirĩ wacoka matikona andũ na bunge gũkũ parliament angĩ matihotaga gũcoka ground nĩkĩ tondũ andũ no marakarire na magaikara rĩu marakarĩte makanudis tũratũma ciana farasi koragwo president agathia akoya kĩng'ang'a-inĩ akauga atĩ hatirĩ mũndũ ũkuĩte gũtirĩ mũndũ ũragĩtwo gũtirĩ mũndũ ũrĩ abducted na hĩndĩ ĩyo andũ maranyitwo makĩũragwo tũkĩmonaga marahũrwo rithathi media mũkĩrekondaga no mũnene wa bũrũri na audacity ya kwĩra andũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũragĩtwo ndona ũhingũra ndakwĩra kwĩna a lot of hypocrisy na nĩkĩo andũ aya me mĩciĩ na marakara na nĩkĩo rĩu anjia kũ-notice rĩu agitation ya gĩsiasa ya kũmera nĩtũigua makĩtũma mawoni kuga nĩtũmwetereire ti atĩ nĩ itherũ nĩmetereire kamũico rĩ ino ya extension the bill 6 to among other things includes term of office of MPs the president for 5 years for 7 years nĩ kuga no nginya tũthiĩ referendum kana aya no meke ũrĩa mangĩka kũhĩtũkĩra kĩwatho na ambĩrĩrie 2027 woni wa Mũkenya no mwaka ũrĩkorwo much involving ũhoro wa extend term ya ũrĩa ikarire gĩtĩ no mwaka tũrĩ seek that members public wikia kura na ukeyũria is it a worthwhile affair is it a worthwhile affair na nĩkĩo ngenda gũcokia korwo ngũrĩtie Mheshimiwa kana nĩ support impeachment tondũ ambunge aya marathi makiugaga nĩ marenda kũ impeach deputy president nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa ekĩte no magatwĩra matirĩ na ũira na mationete nĩkĩ kĩratũma impeachwo second maratwĩra atĩrĩrĩ njuge atĩrĩrĩ nyambe njĩre wakiri tondũ ndona no mwanake mũnini kũngĩrarĩ tũkĩrĩkia tondũ no mwanake mũnini nĩ egũkinya handũ ũrenda kũrĩkia sama gũtigĩre floor hena gũtigĩra floor Mheshimiwa tondũ maratwĩra mwenda kũmũimpeach no that's not right na nĩ mũrenda that's not right tondũ ndĩ na maikri nĩkũrĩkia tũrarĩkia nĩũkuga kwaheri wakiri atĩrĩrĩ tono mwanake munini na ni egũkinya handũ onake ni egũkinya ikiro hau arĩ ona ithu twari ho na nituonete amenyerere muno na mwemenyerere muno andũ a generation yanyu kucocera ngui tondu mwena kanya na mwena WhatsApp na mwena ng'enda cia ũkinyanĩria tondu rĩrĩa bũrũri ũkahĩa kana wewe mundu mwega kana we mundu no ukona thina mwende na mbere muthie mukihona drums of war twanona mabũrũri twanona bũrũri ta Rwanda wali na andũ very eloquent tawe andũ athomu mari very eloquent makioneka mekirugamo mekirwo ũguo thuti moneka mari andũ ega mũno no bũrũri ũyũ mũndũ to Felix Nkabuga atuire mũndũ wa gũteng'era gũkũ ũguo ethagwo nĩ thĩ yothe ũguo menye ũkĩaria mĩario ya gũcocera wĩhũge na wĩ wakiri no menye gũkũ nĩ kũrĩ watho no na kũngĩga watho kwĩ hĩndĩ kwĩ watho wa international wanona niĩ ndakũ advice ta mwanake mũnini tondu ri mukora kuru na ngwira mukuru kinya wonie ki mukoyo kana woe nie muruna we muruna ndakwira na ndakukania oro agococera ngui wambe utige namba 2 oro wa tamuri thina uria nyonaga thina wa ithurano ni atiriri ati ithurano ciothe cia president ciothe ithathatũ ciukaga at the same time na nikionaga mwaka tomwe towards ithurano gakora gutiri wira urarutira tondu ni hindi mubunge arenda gucokia gĩtĩ gĩake ni hindi gavana arenda gucokia gĩtĩ gĩake wakora rukwira maundu maingi muno marathi na mbere matari ma mutaratara uria wagirire wapere no njui ni undu wa kaundu kau ri then term ya miaka 5 nikio yonekaga nini no teteko nini
no ni tondu uria tukorwo twikite tutea miaka in actual sense riu tamu yo ko ya miaka 3 to taru ni hire turaja kuruta taru ni ta miaka ire ni rathirire na riu no waithirania mawabici we no amenya thigithi ona tiaru ni gwithirania mawabici generally ginya rĩera atmosphere ya siasa ĩrĩa ĩkoretwo kuo has been very unhealthy for development. Ucio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, koguo ni ndĩreciria kĩhonia handũ ha kuongerera tamu kĩhonia kĩngĩkorwo gũcenjania such that ithurano icio itiũkanagĩra hamwe cio gĩa president na rĩngĩ hamwe na kĩa mũmbunge na hili gĩa senate gĩgakorwo gĩ tofauti kĩa women rep ũguo tarĩu ũngĩrora America ni ithurano cia congress na cia presidential itiko ci hamwe ukora midterm ya rĩ we no mekaga atĩa makorwo magĩcenjania hihi kau no gatuĩke kiu nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩũkaga kĩa atmosphere ya andũ othe me siasa-inĩ gĩthire nĩgetha rĩrĩa president areka siasa na kuwe wika agĩkare akoro areke wika hii mena abu wakoro senate nĩ maikarĩte na matireka atĩa acio matirĩ na siasa koguo nĩ manyitirĩire maũndũ speaker ti mweru can you imagine tuthia tugoka bunge jeru speaker mweru senate jeru speaker mweru ku CSs all the eru PSs eru president mweru maũndũ mau na andũ acio magĩkanyita thing'ari ũhoro ũcio gũikara kĩ waikara kahinda karaihu na gũkorwo thirikari progressive such that ona minister ona president yoka gũthondeka thirikari ingĩ ndũkweheria andũ arĩa othe mararĩ ho atĩ ningĩ ũrehe a new crop of people no nĩ wamenya ũrĩa siasa citũ ciformetwo probably the notion ndũngĩninwo nĩ ku extend term ya mũmbunge na president no thondekirwo gĩkatiba-inĩ tũcenjie mũtaratara witũ ũrĩa twĩkaga ithurano ĩyo nĩyo gĩkorwo ndawa tũrĩkĩrie hau ona tũgĩkĩra mĩaka 10 na gũkorwo gĩthurano gĩgĩkwo hamwe gĩothe kĩa andũ othe mathĩna maya no tũkamona tũrĩkĩrie hau jamba wĩra tuma na mheshimiwa Gigi Kagombe na nĩ akiuga nĩ ũkĩrora mũno harĩa exit 14 uria gũgũikara nĩ mũmbunge wa Gatundu South na ningĩ tuma na wakiri Steve Mbogua nake nĩ wakiri na nĩugaga nĩ mbeũ njĩthĩ ithoma ritũ aroma kana ithagumia ritũ aroma 12 wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga thũragai ũndũ ũrĩa wothe mũru na ũndũ ũrĩa mwega mũkaũrũmagia endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra mwena hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũkũrũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkero. Asante wageithio mũno nĩ wa Ndaro wa Ndaro rĩ arakarĩte wa Ndaro no mũkanie ũtindaga akiuga atĩ kiongo gĩakwa gĩtingĩoheka kĩremba aria na Kagombe nĩ ũkwĩra ũrĩa tutwaro kanitha ndĩngĩetĩkĩra ambe arutwo gĩake na niĩ ndutwo njohwo nĩ tuoyo kana ũyo nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mũikaranĩtie hamwe na ithuĩ asanti sana inyuothe mwakorwo mũkĩtwandĩkĩra mũkĩaranĩria na ithuĩ ngatho nyingĩ mũno no tũkorwo tũremetwo nĩ gũcithoma ciothe nĩ ũndũ wa mahinda no ũndũ ũrĩa wario wa bata mũno nĩ atĩ tũige thayũ Kagombe nĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo haro niĩ ndanathiĩ I've covered many wars na kĩndĩ mwĩre ndũkanende kũigua gũkĩrathũkio mũcinga mwana ũkũrĩaga ngũkũ ikũkomagĩrĩria kũu gũtikoragwo nginya na ngui na nyau iraciara atĩ ngũkũ nĩ ihiũkagia matumbĩ tũtikanende ona hanini gũkorwo twĩna kũndũ kwĩna haro mũtirie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Let me tell you, people